Rĩrĩa mũtumia o wothe agĩa na mwana akoragwo na mwĩhoko atĩ mwana ũyũ nĩegũikara arĩ mũgima atekũgĩa na thĩna o wothe. No nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte nĩ kũrĩ mathĩna ngũrani magũmagĩra ciana, no ũmwe wa thĩna ũyũ nĩ autism. Hihi autism nĩ kĩĩ? Autism nĩ mũndũ ũciaragwo, tuge ngĩaria na Gĩkũyũ no njugire aciaragwo ena tũtithio tũtatũ. Gatithio ka mbere ka mũndũ ũyũ rĩũmbĩro rĩake auma akoragwo ena thĩna wa kũremwo nĩ gũtũmĩra rwario ta rũrũ tũraria. Gatithio karĩa kangĩ nĩ gatithio ka ũhoro wa kũmenya gũthaka na ciana iria ingĩ, tondũ kanona ge kanini kangĩona twana tũngĩ nĩ gathiaga gũtũtambĩrĩra. Gatithio karĩa kangĩ nĩ ũhoro wa imagination, kũmenya gũtaũra. Rĩrĩa mũciari ararera mwana wake no ahote kũmenya kana arĩ na autism na njĩra ya kũrora mĩtugo yake. Nĩ kũrĩ ceragĩrwo nĩ kwambĩrĩria kũrũnga kĩongo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa mũndũ ũyũ, mwana ũyũ nĩ atĩ nĩ aceragĩrwo nĩ ũhoro wa kwambĩrĩria gũtheka na inegene rĩrĩa kanaga kanegenaga. Ciana iria irĩ na autism nĩ ibataraga ũkirĩrĩria mũnene na nĩ ũndũ mũritũ mũno gũtukana na ciana iria ingĩ. Gĩikaro gĩa St Gerards mwena wa Kawaida kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ kĩmwe kĩa iria itungataga ciana iria irĩ na thĩna ũyũ. Ciana iria ciĩ wathe, tũtikawĩte thĩna wathe, citingĩhota gũthiĩ cukuru ici cia kawaida. Kũrĩa mwana arathiĩ gũthoma, athome mathabu, athome gĩthũngũ, athome gĩthweri, kana kena autism mau gatihota. Wa mbere rĩ, onako kenyewe gatiremenya. No ngo nĩ mwana nginya ndarĩ amenya gũthi kĩoro. Koguo rĩmwe na rĩmwe rĩ, nĩ wega mwana ũyũ akorwo harĩa arĩ rĩ ararigitĩrwo mabata marĩa enamo. Ũndũ ũrĩa wĩkagĩrĩrwo mũno kũrĩ ciana ici nĩ ũhoro wa irio iria maraheo, amu ti irio ciothe itwaranaga wega na mĩĩrĩ yao. Irio iria itũmaga ciana ici kaingĩ ikorwo hyperactive, kana ũrĩa tugaga bagabaga, kana gũtinda hau ndarĩ ũndũ ndagakindĩrio na mũngĩka atĩa. Wa mbere ngano, ngano nĩ njũru mũno nao. Na ti kuga rĩu ngano atĩ rĩu nĩ kamũthigwiti nĩ kega. Kĩndũ gĩothe kĩna ngano, tondũ mwĩrĩ wa mwana ũyũ ndũhotaga gũthĩa indo ici. Iria, kuma mala, kayogati, tũindo tuothe twa iria ũmwehererie. Ti tondũ indo ici nĩ njũru, no mwĩrĩ wake ndehotana nacio, na nĩkĩo egũkorwo ena hyperactivity. Cukari, cukari rĩu no ũrekire arĩe cukari wa kĩndũ ta iembe. Gũkĩringithania na macukuru marĩa mangĩ, gũkũ St Gerards ciana ici ciĩna autism irutagwo kwĩĩkĩra maũndũ makĩria gũkĩra gĩthomo kĩa mabuku. Wĩ mũndũ wothe waingĩra thukuru etagwo mwarimũ, nĩ tũkoragwo na therapist gũkũ, koguo nake tũmwĩtaga mwarimũ. Na nĩ tũkoragwo rĩu na arimũ a gũbundithia, no ti gũbundithia gĩthomo hasa ABCD, but mĩikarĩre, kuonia mwana ũrĩa egũikara na andũ angĩ. Ũgwati mũnene ũrĩa wĩho nĩ gũkorwo mũigana wa ciana iria irĩ na autism nĩ mũingĩ, na ti arigitani aingĩ moĩ wega igũrũ rĩa thĩna ũyũ. Kũringana na WHO, autism nĩyo the fastest growing disability. Na gũkũ twĩna ciana nyingĩ mũno, no ngĩthiĩ thĩinĩ wa clinics kana ona ũthiĩ thĩinĩ wa macukuru ona kũũria nĩ ũkuona atĩ ciana nyingĩ mũno mũno ina autism. Angela augĩte itanya rĩake nĩ kwambĩrĩria handũ ciana ici ingĩthiĩ ciauma gũkũ St Gerards kũrĩa mangĩrutwo kothi itiganĩte. Autism ti mũrimũ ũngĩrigitĩka na ndawa, no ciana iria cirĩ na thĩna ũyũ no citeithĩke kũgerera mĩtaratara mĩega ya mĩrĩre o hamwe na kũrutwo mĩtugo na mĩkĩre ya maũndũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.